Tugucokereria mwiroreri wa Gikuyu TV ririkana tafarira ne Gikuyu roshine na turi ikereka ria gatatu ria gutiriha tafarira ya muthenya wa umuthe mugeni witu ari Wilson Kamau uria niwe mwambiriria wa gikundi kioikaine ta One People Trust International na nigutiriha turatiriha tafarira uguo no we karamu na karatathi ukorwo ukimenya kuria marutagira wira wao ringi no ukorwo ukienda kuingira gikundi giki mutaratara ni uriko ukuhuthira nigetha tuike uri umwe wa gikundi giki kia International Peace. Now, mudoge toka Kamau. Yes. Iketoke haa. Kikundi hiki ndo nakireto One People International. Nikia International kana huku furulini? Twari na kioneki kinene muno tukiambiriria. Nituona tungihota kugarura Kenya. Ituike as united as uria tufociaga. No tutambe thiini wa region ino ya East Africa. Tondu ona kuturia gwikwega. Nuraririkana hivi karibuni hindi tika ni ng'ombe cia mathai maguko iranyitirwo na irario na bururi turigani tutikugweta tutigutira tugetenderia muno gikaro-ini giki na hari ona maundu mangi maingi muno turonete andu aitu he andu mananyitwo Rwanda ukaiva ni maikarite kuri andu mohetwo Kenya thiini wa Uganda koguo tikuga ati as much as ni turi na iria itagwo East African integration ati turi urumwe tondu uria meka maundu mao tiguo twikaga guku ini koguo ni kuga ni twari na kioneki kiu ati no tume tungi make maybe in a foreseeable future 5-10 years tuone bururi ni wanyitana na ati mundu umwe ugoria augo undu umwe undu ucio karumirirwo na gwatuika andu and then muno na ni twa discourage tribalism in fact na handu tweciria ndinarikana kwa hagweta na nituguthie kwa BBI nitukumera twina mendekithia maitu twandikite niturenda to criminalize tribalism corona kuhoteke to criminalize tribalism mundu wothe ura make area itagwo hate speech riu itagwo hate speech na ke incitement on tribal affiliations kana lines mundu ucio akowerwo makinya ma kiwatho na watho ucio wikirwo katiba-ini ga bururi wa Kenya nigetha kwagia na mundu wa muthemba ucio ngithio inside ruriri ruru against ruriri ruria rungi mundu ucio akorwo against wa state na tukona makiugu nigetha ciana iria turarera riu ri cione atiriri kumbe gwiko ni uru no njohwo ni undu wa kwaria miario against mundu wa ruriri rungi I think tungikinya hau ri no tuone ta twateithia bururi uyu so ni twagiciritie no tuthi East Africa after Africa no twambate uguo continental uguo tugicoke tugithio na njara bururi niki getumire mwage ukinye mabũrũri macio no gitu of course no nginya twambiririe mucii no nginya twambiririe mucii ukirutite wira mucii niki mathina no maiki ndakwanja twithe na muno kwanja wa mobility ona goku bururi-ini gucera gwiki it's a big challenge tono nginya tukirute mbeca ini cia gugithia korwo ni county ingi turenda guthie na tutingithio mothe na tucoke tondu county imwe ikuraihu muno ta for example Turkana kana Elgeyo Marakwet ni kuraihu koguo ni tugubatara guthie maybe to spend 2-3 days forum no ikorwo ni ya thiku ithatu tuthie mbere nigetha tugie na at least understanding na feelings cia andu aria meko before tugite na forum we that joint forum so na no ithu turakirora kira so kugara garameo ya gwika ni tuhinyagiriria but then because this is a calling ni kuga tugire ni tugwika na tukiamba gwiciria kana ni tukuhota kana tutikohota tukio even with the prevailing circumstances no tukugeria na no tugithia ngite mukinyariria na riu ri kwa kuma hindira mwambiririe gikundi giki we have 47 counties yes ukiuga ni muhotete kuhingia wendi wanyu hari county ici 47 kana hari nondu muraigwa ni tutigitie gwika reke tugehetwo he maundu tutigitie gwika tunaigwa tuthiete only 15 counties ugo ne kuga we still have 22 yes around 22 around there so 22 counties tutithiete na no tugubatara gugithii ugo no igwa twina thabari ndaya no ngigeria kurora kuria tuthiete kuria tumikite guthii no kwire we've done something ugo no uge tukiuga ringi no kurwo kiringithania gicunji 50% 100% kuria tuthiete kuria tuthiete tutikiuga tu 100% but at least if we give ourselves a 55% I'll be fair. Okay. Nijihe mundu iharia waigwa ni ahutio ni uria wakorwo ugitwariria na ni agia na interest kana ni agia na wendi wa kwenda gukorwo akigira gikundi giki. Hihi no ututaririe ni mutaratara uri kunjeru ni kuhuthira kuigira gikundi giki kianyu? Well,
tutire bia twitagia cia registration tondu ni hande ngimetigagira muno no githikio raba kuhiwa kugathera okay tutire bia twitagia cia registration tondu this is more voluntary it's more of a voluntary work na ni tu encourage andu muno magie no ndu kimareka so that matikae gutwitia bia tondu matwitia tutire ibejo magutwitia tutire itona ithu no turakiruta eno nigetha tu ona tukihota gukimakinyira. That is for now. So in future kugikagia bia in one way or the other nigena ngimuno Pastor Paul Kuria augaga bia I mean kugia bia mundu agiaga besha after solving somebody's problem. So once you solve somebody's problem then money will follow you. So we are now trying to address this problem of disunity or lack of it thereof. Na hii ni tugikihokete maybe bia ni iri gicoka cioneke rire cingicoka cioneke then not tuhote ku engage andu not necessarily on employment but at least not tukimahega travel allowance maybe lunch tukithie na mbere kogo mundu wothe ungienda ku join ndahingireirio akigwa ena calling yo no ende ku join meciria maitu na geria kuma expand thini wa itura na twira mundu ndurabatara ona gutinda ugithie county ingi kana sub county ingi itura ria kure just talk to at least 10 people umagarure meciria tondu we ukiariria andu 10 ungiariria 10 no cio ngi 10 no cio ngi 10 mwaki ucio watamba gutiri mundu kahota kuhoria and within the very shortest time possible for instance nitugakorwa nitukinyite maybe 95% kukava bururi wa Kenya na andu ni mararaniria freely tutekurora dem ritwa ria kunirire kwa mundu tutekugweta gikaro-ini giki wiriga kwira mwandiki umwe wa mohoro wanyu that your name betrays you. That is the kind of culture we really want to discourage in this country. Nigetha tutike kurora andu na kurimite na ritwa riake na all this manner of things. Kogo twikuo twi Facebook One People Trust andu mangitwenda no matuone Twitter One People Trust nimegutuona Instagram One People Trust tukirio kuo nimegutuona email citu ikirio kuo info@onepeople.or.ke ni turu website no ni githondeko ra githondeku koguo yo ni rire thondeko wega ni turi ukahatu mahe no iyo iri oraini-ini iyo na ni ngiri email yakwa na nikirio ku Facebook kama Wilson unginjatha ni ukunyona ari mundu ngiroria atiriri ndaingira gikundi giki gikundeithia atia hihi he kindu ngakiheo he certificate kana he ki ngauma nakio riria ringi ngenda gukauma gikundi-ini giki riria tugite forums ri participants aria mokaga nitumahea certificates cia participation kuo ni kuonania mundu ni okire na ni participate na tugaki outline areas iria twashira horo wacio na of course team ya kigomano kiu na toti guthomithia turathomithia ta thukuru ri no twage ku guarantee mundu ati certificate ati tondu ni wa hike but once you participate in our forums a certificate is there, it will be provided. Wabici cianyu ikoragirwo ko? Wabici zi Nairobi. The only office we have is in Nairobi. Tondu nwakigo tukire andu anini no kubire turageria guthondeka maundu maya but at least we have an office in Bunyala Road around about in Bunyala Road wabata tu roundabout ya Mombasa Road ukiambata Bunyala Road nyumba icio cio hau NIC Bank au ne hotel na wabici. Yeah. Kaingĩ rĩrĩa ngwĩka tabarĩra ciakwa nĩ nyendaga gũkorwo ngĩrũĩrĩra mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ heaga mũgeni wakwa kanya ga gũkorwo akĩarĩria mbeũ njĩthĩ arĩa me harĩa nja rĩngĩ harĩ mũndũ rĩkĩtie thukuru ndoĩ kũrĩa agũthiĩ na no ũkorwo nĩ agĩa interest ya kwenda kũingĩra gĩkundi ta gĩkĩ gĩaku akorwo akĩnyitanĩra nawe kiugo gĩaku kũrĩ mbeũ njĩthĩ na makĩria arĩa marĩkĩtie thukuru mũndũ nĩ akuĩte ngoro ndonete wĩra arĩ harĩa mũciĩ nĩ araigua rĩu mũtũrĩre wakwa nĩ ũkinyĩte mũico ndĩenda ũmarĩrie mbeũ njĩthĩ rĩ nĩ megũbatara machiririe gucenjia mindset na matige gweterera wira wa kwandikwo tondu wira wa kwandikwo nduturaga na akorwo wikuo ni the very few chances ni tukwenda tuthie tume riu handu ha gweterera white collar job ati mundu ni athomire ndina degrees ino neno neriki andu aingi mena cio but at least you need to start something andu mathie into innovations na creativity creative art nirateithia muno you just create something, think of an idea and pursue it ndugatuike ati no wambiriria ka idea gakinya haria hihi wona waga kuona maciaro narua tondu riu ndo unfortunately be ujithi tuikara muturire wa pesa pap twendaga
weka ati kaundu wambiriria immediately ukaja kuripa mundu andikwo wira umuthi agatwarithia ngari iria Chris Kirubi aratwarithia. That is not practical. So mundu no ambiririe kaundu na hindi urambiriria kaundu kau ukambiririe ukimenyaga ati ni ugu take time gatuika nigekuma, but if you pursue it honestly nduguthi hanene utajitie kuri benefits. Number 2 no nyende jurie bururi ndaika ta ici ukiweka mweke netronire andu aitu ethi meka wega muno thini wa project igiri of national importance, the census 2019 na the huduma number registration na marekire wega muno. By the way ndĩ na ciuria ngoria BBI atiri to ne nguigwite to na mugeni wake ndiuma nene no kuwiraga andu aya kamiti ya BBI kai matangi adapt system ya constituencies mahe at least 100 youth from every constituency mama to, because I don't see the hurry personally. Ni ndiona fatawa ihenya riri inene ya BBI. I wish no through with the help of the members of parliament more at least 100 youth from every constituency digwese no koro hi ile yakwa idea yakwa ni practical then matwaro training then ma commission ni committee no ya BBI mathi to their villages in their respective constituencies mathomithie maito wao cia na ciana cia brothers cia and everybody else nigetha mahote ku understand. Once they understand the validation process ikirwo hau will have involved them handu hako makondemaga because they are idling in the villages na ni magithomire na projects ingine ta ici iria ciguka of national importance together as much as possible ko engage and itwethi because they are very very much available. Thank you muno Dr. Wilson Kamau, na ni ndira mathaa maitu ni mathiru muno no ni njui wena namba ya thimu na rigi no wende kuhena he mundu rigi ungienda kwaraniria nawe ndikuga no kihane no ni ukore namba yaku ya wabici iria mukihuthagira. Well kai hinda-ini riri tutire na mundu wabici wikarite uguo tiraya na wabici yakwa Facebook page ni yakwa kama Wilson mundu angithia hau ni akumiona mathi ma like page yo na maicoke magitiga comments ciao hau suggestions on how we can better this process tondu ni process ira encompass the whole country and everybody else here. Aria murutithanagia nao wira ni njui no koro magwetereire muno to ni ukumerete ni uroka na wona wathi utamageithĩtie kana utamaririe ni njui ni guthi kuhurwo aya kanya ko. So first thing first nyambiririe kugeithia mutumia wakwa tawamire Wambui na twana twitu joke ni gucoka geithie our CEO etagwo Elias Barasa Sikulu. Hi boss. Salute. Joke geithia our financial administrator Rose Muriungi. Hi. Our legal advisor etagwo Phyllis Wangwe and araheirwo gite kinene muno ni thirikari. I'm very happy she's now a member of a certain board in this country. Hi wakili. Na all our unity champions in all the 15 counties, I salute you. Thank you. Thank you muno Dr. Wilson Kamau ni ugo wanyitanira na ithuĩ muthenya wa muthi na wacoka kuria mwena wa Ruiru twara ngeithi citu kuma guko gwa Gikuyu TV na muthie na mbere wikara mitambo-ini ino ya Gikuyu TV. Nyira ni njitagwo Wambui wa Mwangi na ngero mathaa makwa ni mathiru ni amu mwena uria ungi ndirona mundu gwitwo Makombe Pilot haririe muno mukoro mugikenga nake nie nginyagia muthenya wa rucini tugacemania ro ringi Ngai atukinyaniria ugie na muthenya mwega na kuri guothe uguthire ke Ngai wa muoyo akume thutha na urimie gukumie tucemanie muthenya wa rucio.